Orere mihango ya kwandikithia andu mutambo-ini wa Huduma namba ithite nambere guku bururi-ini mateta ni maingi thiini wa kaunti itiganite undu uria ucungiriirie kuigucia kwa mihango ino. Imwe cia ihingica iria igumire wiyandikithia uyu mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni unyihu wa macini iria irahuthika mihango-ini ino guku iria iri kuo ikiaga kuruta wira na njira iria yagiriire hamwe na irore cia andu aingi kuaga guthoma macini-ini ici. Macini ira na thina na angorwo ni macini icio ri tugetere kwa ihinda inene na ringi wi wira-ini riu ugakora ni urate ihinda inene muno no ciara ni irarega kuoya ringi kiara kimwe ringi igiri na macini igathuka. Kuringana na maabitha thirikari thiini wa kaunti ino, Muingi ni ukoretwo ukiyumiria na njira nene kuria moritie thirikari itigirire ni athondeka mamwe ma maundu maria makoretwo magicungiriria kuigucia kwa mihango ino. Kama teknolojia imekuwa sawa, tutakuwa na andikisha watu kulingana hata ile kupita ile target tunatarajia kila siku. Wiyandikithia uyu uthiite na mbere thutha wa mutongoria wa bururi kuregana na muguhu uria uratambitio nenda-ini cia ukinyaniria uria urarongoreirio kwagira kiene mubango uyu. Handu-ini ha Kameme TV riakwa ni Wangechi wa Ndirangu.